Taigua ũrĩa kĩrĩa taigua ũrĩa kwa Nyandungu kwĩ maũndũ maingĩ. Mũndũ gwĩtwo brother ĩyo yake rĩ, nĩ mũndũ mũbani mũno, mũndũ yani ũringithagia nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ. Nĩ ũndũ wa wĩka atĩa? Tũiga mũthenya ũngĩ thaa ici tũraria e thibitarĩ, tũkĩaria ũũ rĩu tũraria thaa ici twĩna e thibitarĩ rĩu. Nĩ ũndũ wa gwĩka atĩa nĩguo ndakũria? Mũthenya ũngĩ akĩrĩa rĩ, ararĩa na gaciko gaka kanini ga plastic. Nĩkĩ nĩ kwaga aragĩte gĩciko kĩa mabati? Ti ka mabati we, nĩ gĩa cuma. O ĩ gĩa cuma. Ĩ atĩ nĩ kũhũta arahurithia gĩciko kĩrĩa kĩrarĩ hakuhĩ. Arĩte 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 rĩ, atĩ ndanamenya akĩrĩanĩria gĩciko gĩa plastic na irio. Tondũ kĩrĩa ararĩa kĩrarĩ o kĩũmũ ta gĩciko atĩ akĩrĩa nĩ ndanaigua. Ona rĩu no igua ũguo woria. Kĩũria kĩu woria rĩ, nĩ ta tuoranĩria na yani nĩ ta twĩ nawe haha. Tũgĩkĩũria. Tũgĩkĩũria ndakwĩra ũguo. Atĩ araria thaa ici atĩrĩrĩ, araigua ĩ ĩ nĩ ndaga gĩciko, kagĩciko gĩathiĩ kũu yo rĩ ndarĩkia kũrĩa kandarĩkanĩria kũrĩa nakĩo gĩciko gĩathiĩ kũ. Arabu? Atacoka kũririkana atĩ nĩaiguire ta kĩndũ egũkaragia. Ngai, ta gũkaria? Kĩndũ egũkaragia, na akĩmeria nĩaiguire kĩa mũhara. We, arabu? Nĩ tuga aiguire ndanja kũmwamba, araigua nĩ atheca thecwo nda. We nda, gũtheca thecwo nda tondũ gĩciko kĩna moko. Kĩambire nda na nĩ gĩa plastic wĩna maka kĩthece kĩrĩa mara. Gũthiĩ thibitarĩ gũthima thimwo kũhũrwo scan kĩ, aroneka icunjĩ cia kĩrĩa cia gĩciko. Ngai. Arabu rĩu? Ndakwa nĩ mũndũ wĩ maũndũ mabani. No ũrigwo atĩrĩrĩ, nĩ kũganda aragandĩte kanua atĩ ndaraigua ũndũ nĩgetha arĩe gĩciko kĩgima gĩa plastic kana nĩkĩ mũndũ ũcio nake nĩ mũndũ mũgima ti mwana. Na mwana no akĩrĩe gĩciko? Ciana ona itikĩrĩaga atikĩrĩa. Ciana ona kĩrĩa ikĩrĩaga ti tanga kĩndũ ta tĩri. Ona tikaba mũndũ ona tikaba gũkĩrĩa tĩri Ngai mwathani handũ kũ handũ ha kũrĩa kĩndũ ta gĩciko. Rĩu ndagĩtarĩ ona cikamũragia ciũria igĩthekaga. Nĩkĩ? Makamũria we mũndũ ũngĩgatanuka gĩciko nĩguo na nĩkĩ mũndũ ũngĩkiuga atĩ gĩciko kĩhana mbamba kuororoa rĩ tũraiguaga. Akoiga atĩa? Atĩ nĩ ta kĩũndũ kĩamũnyitĩte ndariaraizaga. Nĩ athiĩ na kũu yone wana. No tũtirĩ twaigua mũndũ ũreka maũndũ ma mũthemba ta ũcio ona kaba ũndũ ũngĩ. Ona kaba ũndũ ũngĩ no ti gũtwĩra haha ũhoro wa kũrĩa gĩciko. Kũrĩa gĩciko nĩ kuga atĩa? Akĩrutwo iciko ciake embassy nĩarutwo. Ihinda rĩa thigũkũ tũthiĩ na mbere na kũririkana na ũmwe na ũrĩa ũngĩ, wona mũndũ ũtarĩ tiga kũrĩa atĩ wiki wĩhũnĩrĩrie. Muohe na Ngai nĩegũkũrathima, tũthiĩ na mbere na kwĩmenyerera, tũtwarithie ngari wega. God bless you all. Thank you.